Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega wa Mwathani Ngai witu urokige iguru ritu, wira wa moko maitu naguo we turumagerie. Eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie. Tuigereria mibango yothe ya shaitani, tuokirira thamaki wothe wa nduma. Operation yothe ya Damathia ni ndamiukirira. Leo tariki 4 mweri wa mugwanja, Theophilus Church Jathaini ni iragwitira mahoya ma o mweri ni monthly prayers na maria twikaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona tho cia cuthiriria ona igukurire maitho cikuona ni uiganitie witikio ta Paulo nawe wamukire o icuthiri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona Murata wa Ngai TV. Ni thengio ni gututhikiriria, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni tondu wa gututhikiriria. Nayo thimu ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera mawira maitu, tukiririkana andu aria othe mandikitwo ni makambuni matiganite bururi-ini witu wa Kenya. Jehova maiguirire tha muriithi mwega, twamanengera na moko-ini maku. Maandiko maku matheru moigite thiini wa Thaburi 37, ti kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Kindu kiria kinyinyi andu aya mekuona, reke giguteithie na gikugocithie. Tuhoere aria matandikitwo magie mawira. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanite na kuriwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gaturume. Ngetikia kungikinyanira kuri cioho mohirwo matikarute wira kana biashara, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ni ndamuohora na ndamurathimira mawira, ndamurathimira biashara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tuhoere biashara citu. Biashara-ini citu niwe twihokete. Tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini, tugikwirwo tuhuthirie murutire witu wa wira. Kwina ruo, kwina kieha, kwina maithori, tutioi tukuiguoha, tutioi tukwirwo atia, no niwe twihokete Ngai. Oroho tucokerie Ngai ngatho ni guturathimira mawira maitu. Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie undu uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu, Ngai tuhuthirie murigo uyu. Ririkana ni tariki 4 mweri wa mugwanja, kuria Shiro, Theophilus Church Jathaini, ngomongo maruru ikwambiriria thinashara cia rucini. Ndukanatire. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia. Hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na ni nie ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarira ino thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko.
Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩtwamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV. Woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tũkahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kũrũria cumbĩ. Kalonzo ataapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makĩria ma ũguoka nĩ ũteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthi na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy.
Honorable Speaker, one of them is dead. Ona mathako. Garnacho's cross. Tuli makiragira o haha thiini wa metha-ini itu ya mohoro thiini wa mutambo waku wendete wa Murata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo haria ruthiomi ruru rwahunja. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ni session iyo nguthikagiriria na ni wega ni tondu ona repeat ndi koragwo ire ya kirathimo na Ngai witu ni mwihokeku muno. Mwi karibu sana thiini wa mahoya-ini maya ma rucini na omothe niguo tuomiriria muno tweterera nginya 6:30 na gutire hindi Ngai witu atangiambarario, gutire hindi Ngai witu atangigocwo na ndigucereirwo ni handu. Maundu mothe ni mega thiini wa Mwathani, na riria ngomete njugaga ndi toro na riria njukirite njugaga ni njukirite. Na Ngai ni mwihokeku na Ngai ni muiguaga, na ni wega ni tondu Ngai niwe utumaga mundu athie keheri-ini, Ngai niwe utumaga mundu ikare mwethia-ini ambe athikiririe uria Ngai aroiga. Na to twina ndagika itigarite nicio ngwendaga kuoya tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 40 haria turakinyitie tuthie na mbere tondu no tuguthoma na ni tukurikia. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na wi mutugi, na Ngai wi muiguatha, na Ngai ni uri hinya ona ni uri uhoti. Ritwa riaku rirotugira ona ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio ni tondu wa repeat iyo twacokera Jehova Ngai twaigua undu ungi gutari uria Jehova twathomete. Ni thengio ni tondu wa hinya wa Roho Mutheru, na ni thengio ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu gukorwo magithikiriria na magitwarana hamwe na uhoro uyu. Ritwa riaku rirogocwo muno na ritwa riaku rirotugira muno. Ndagika-ini no na ithaa riri kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo. Kiugo giaku kimwe ni kiohoraga mundu. Kiugo giaku kimwe ni kiohoraga andu aku. Kiugo giaku kimwe werire Saitani ni gituragia mundu muoyo. Reke tuturio muoyo ni kiugo giki tondu ni kuri aria uthagathagite maigue mugambo uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Nigereti igoro cia uthamaki ndiheane cia itonyero ria gutonya iguru no tuine na nduhiu na gikeno kinene turi rugendo-ini. Hallelujah. Handu ha
Theophilus Church getwo Pastor Lucy Joki ngakunyita ugeni muno muno makiria hamwe na ndungata cia Ngai mugoka mahoya-ini toguo twataririo guka gwaku ni gugakenerwo muno. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ngai akurathime ukihariria guka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witu nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witu nĩ mũthingu mũno. Mathaa maitũ nĩ mega na mathaa maitũ matirĩ na thĩna, na nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa Jeremia 40 na nĩtũrathomire laini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ uhoro wa kĩoho na uhoro wa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ tunyitithanie nigetha tuigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova thutha wa Nebuzaradani mũnene wa arangĩri arĩkia kũmũreka ethiĩre. Oime Rama hĩndĩ ĩrĩa amũtwarithĩtie kuo muohe na mĩnyororo hamwe na andũ arĩa angĩ matahĩtwo kũu Jerusalem, ona Juda o acio manyitĩtwo nĩguo matwarwo Babuloni marĩohe. Bwana asifiwe sana. Nake mũnene ũcio wa arangĩri agĩkĩoya Jeremia akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩaririe akiuga atĩ nĩageka kũndũ gũkũ ũũru ũyũ. Nake Jehova nĩwe ũrehithĩtie na ageka o ta ũrĩa oigire, amu nĩmwĩhĩtie Jehova. Mũkarega kũigua mũgambo wake na nĩkĩo gĩtũmĩte ũndũ ũyũ ũmũkore. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa ngũhoyaga nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ, nĩnguonaga andũ nĩmohetwo nginya mahoya-inĩ, andũ nĩmohetwo nginya ũtungata-inĩ, na gũtirĩ andũ maratungata Ngai na thĩna ta andũ arĩa Ngai etĩte na ta andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũngĩtuĩria wĩ harĩa ũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũtuĩrie wĩ harĩa ũthikagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na mahwaĩ-inĩ, nĩ kĩoho. No Ngai ũyũ nĩegũkuohora wĩ na akũhe ihinda rĩa kũmũtungataga mũthenya na ũtukũ hatarĩ na ũndũ ũkuohete. Nebuzaradani akĩona arĩ wega arĩrie mũrũ wa ithe witũ Jeremia na akĩmwĩra ũũru ũyũ ũrehithĩtio nĩ Jehova. Tondũ wake, tondũ nĩmũmwĩhĩtie. Nĩtũkararĩtie uge wa Ngai na tũgakararia mũgambo wa Jehova. No matũ maitũ nĩmaiguĩte.
maitho maitu ni monete no wika uria Ngai wa iguru arenda tutireka. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Tathikiriria uigue laini ya kana na niho ndumiriri itu iri muthenya wa muthi rucini ruru. Atiriri na atiriri riu ni ndakuohora minyororo ino wohetwo nayo moko. Bwana asifiwe sana. Riu ni ndakuohora minyororo ino wohetwo nayo moko. Ungikorwo ni ukuona ari wega tuthie nawe Babuloni ri giuke na nindiri kumenyagirira. Mwathani Ngai witu aheo goci. No ungikorwo ndukuona ari wega tuthie nawe kuu Babuloni ri giikare. Atiriri bururi uyu wothe wi mbere yaku o handu hothe haria uriona ta he gukwagirira ukenda guthie ho ri thie ho. Laini ino niyo ndumiriri itu ya rucini ruru. Ngenda gukwira mutumia, muthuri, mwanake, muiritu ni wohoretwo ni kiugo kia Ngai. Ni wohoretwo ni kigongona kia Ngai. Na riu ni ihinda ria mundu guthura haria kwenda guikara. Haria kwenda guthie thie ho. Wenda guthie Judea thie. Wenda guthie Babuloni thie. Tondu wi muohore. Moko maku ti mohe hindi ingi. Tutikurira hindi ingi ati turutaga wira na tutionaga umithio. Tutikurira hindi ingi tutire mawira. Ngai ni ako provide. Tutikurira hindi ingi ati turutaga wira na tutionaga uria tureka na mbeca. Muri ohore. Ihinda ria maithori ni rikinyite muthia. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Niki no ni tondu ni twathikiire Ngai. Tutikage gwathikira Ngai tondu turi ohore. Tutiri ngombo hindi ingi. Micii itu ndiguthio nayo ni Akalidei. Migunda itu ndiguthio nayo ni Akalidei. Nyumba citu itiguthio nacio ni Ahumenayo. Bwana asifiwe sana. Wewe muohore na wohoretwo ukohorerwo kiria gigiaku. Wohoretwo ukohorerwo indo iria Ngai akurathimite nacio. Ona ni ndi muohore. Muthuri uyu mutumia mwanake muiritu wi muohore. Mwana munyinyi wi muohore. Na uigue uge wa Ngai na ndukae gwicokia kioho-ini ringi. Ndukae kuoya macegera umehumbe hindi ingi ta nguo. Macegera ma mundu muthingu ni mawihia na mawaganu. Bwana asifiwe sana. Wi muohore uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ati na atiriri riu ni ndakuohora minyororo. Ni ndakuohora minyororo ino wohetwo nayo moko. Utonga waku wanohwo ihinda inene. Indo ciaku cianohwo miaka mingi. Migunda yaku yanohwo na yanaregwo nayo miaka mingi. Wi muohorere indo iria ci ciaku. Na wabici iria failo cianyu cigitwo ihithitwo twaingira kuona twaciruturura thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga witu kuria wohetwo ni twawohora. Ni kuri andu angi ni guteithia mateithirie andu makimanengera mbeca na moko magithie gucithika rungu rwa miti na rungu rwa marigo. Ni twathikuria kiria gitu githikitwo. Bwana asifiwe sana. Ni kuri angi marataimana nawe tondu moi mweri uria urainuka. Ni moi muthenya uria urakinya kwanyu. Makuhoe na ari ka 50 uria ndamuthomeire thiini wa ibuku ria Samueli
ate moigaga he gathumuni no gathumuni kau ni kwenda marenda gukoha na angĩ marahoya gathumuni tondu ni marĩire thĩna-inĩ ni maingĩrire thĩna-inĩ ni tondu wa kuohaga indo cia andũ a Ngai ni kũrĩ moĩ mweri ũrĩa ũinũkaga na reke ngwĩre ni ũratũngana na andũ a bamĩrĩ yaku menyerera ndukae kuohwo magongona marĩa mangĩkorwo maharĩrĩirio nĩ mathatu na nĩ wohoretwo we niĩ ndĩ muohore ona watũngana na ũkanau marie ciugo cia irumi igũrũ rĩaku gĩtiĩ kũnyita nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo to tũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Ndũkũrĩra maithori ũgĩita thigino na ũrĩre maithori ũkĩhũthĩra kĩrĩa thũkũmĩte. Ndũkugithio mbu nĩ arĩa makwandĩkĩte ucoke ugithio mbu nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao makĩenda gũkũnina na gũkũnyitĩra ũtonga waku wĩ muohore we. Wĩ muohore mũthuri ũyũ. Wĩ muohore mũtumia ũyũ. Nĩ ũkwambĩrĩria kuona mawĩko ma Ngai, hinya wa Ngai. Na thahabu yo wethaga na fedha, Ngai arokũrathimĩra yo. Moko maku marohorwo na Ngai mohore na mohore biũ. Kĩrĩa wona gĩkanyita moko na gĩgatuĩka ũteithio mũnene. Ndũkanerire na ndũkanakae. Nĩ wĩra wanarũgama naguo wa Mwathani. Nĩ indo wanaruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanaigue thĩna. Moko maku nĩ mohore. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩirwo na atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakuohora mĩnyororo ĩno wohetwo nayo moko. Ũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni. Bwana asifiwe sana. Atĩgiũke tũthiĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kũrĩa guothe ũriumagaraga na kũrĩa ũrĩ Ngai arokũhe andũ a gũkũmenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Kwaya gũkorwo mũikaranagia na andũ matangĩmenyerera ngoro cianyu na andũ matangĩmenyerera meciria manyu. Kwaya gũkorwo twaranaga na andũ matangĩkũmenyerera. No Ngai nĩ egũkũhe mũndũ ũgũkwenda na amenyerere ngoro ĩyo yaku. Bwana asifiwe sana. Cioho nĩ nyingĩ iria wĩ thĩinĩ wacio. Na nĩ ũĩ cioho ciaku iria wohetwo. Ona ũngĩciandĩka no cihũre ibuku. Kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũrata. Kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga your sister, your brother. Kwaya gũkorwo wohetwo nĩ ũcio wĩtaga mũthuri kana ũgeta mũtumia. Mĩnyororo yothe Ngai witũ nĩ egũkuohora. Na Ngai akũhe mũndũ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro yaku, meciria maku. Atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Wetĩkĩra tumagare nawe tũthiĩ Babuloni. No ririkana ruo na thĩna ũrĩa Jeremia arĩte. Na rũtĩtigithĩirie. Ruo no rũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe mũndũ wa gũkũmenyagĩrĩra meciria maku. Ngai arogũkinyanĩria wega-inĩ mũingĩ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Na kũhe roho wake mũtheru akũmenyagĩrĩre. Akũhe mũndũ akũmenyagĩrĩre. No wĩ muohore. Rĩngĩ na rĩngĩ kiugo gĩkĩ ũtarĩtie ũiguaga wang'ara ta ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ kĩndũ gĩa kũnyua. Tau nĩ ndang'arũka. No ngũiguaga nĩ wega kwaria mũgambo ũcio. No wega thome narĩ raini ĩmwe ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. No ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku. State ĩyo yothe ĩ mbere yaku. O kũu wanyararĩirwo, o kũu wanaikĩrio indo ciaku nja, o kũu watũũra ũtarĩ wĩra, kũu nokuo Ngai egũkwambararĩria. Wĩ muohore we. No ũthiĩ ũkiugaga wĩ muohore. Na umagare ũkiugaga niĩ ndĩ muohore.
moko makwa nĩ mohore, moko maku nĩ marathime, wĩra wa moko maku nĩ mũrathime. Ndũkuohwo macegera hĩndĩ ĩngĩ, ndũkuohwo na bĩngũ hĩndĩ ĩngĩ, na kũrĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũmenyete wakinyio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Koguo rĩ, ũkorwo ũmenyete na ũkorwo ũĩ ũkinyĩtio kuo nĩ ũhotani wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩanyu. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maruo-inĩ, ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie mathĩna-inĩ, ngoro yaku itũraga ta ĩhithanĩtie maithori-inĩ. Ngai ũrotuohora, Ngai ũrotũririkana. Nĩ kũrĩ andũ matakomaga nĩ ũndũ waku, kũrigwo we waingĩrire ndege atĩ ũkiumagara na kwanyu gũtiarĩ mũndũ woĩ airport. Nĩ kuohorwo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ makorora gũgũ makarigwo nĩ atĩa, atĩ nĩ ũrakĩire mamu wanyu narĩ kanyũmba ka rumu 2 na ũragakoroga thĩ. Na kwanyu gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra, gũtioĩkaine kũndũ thimiti ũngĩingĩra, gũtioĩkaine kũndũ kagoto kangĩingĩra narĩ hurumbarũ 2. No nĩ ciaingĩrire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ kuohorwo tondũ wĩ muohore. Bwana asifiwe sana. Gũtioĩkaine ta ciana cianyu ingĩrekia thukuru kana ta ciana ciaku ingĩthoma, no tondũ wĩ muohore, ciringi 1 wona Ngai akamĩrathima. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, Ngai agakĩrathima na agakĩambararia gĩgatuĩka ũteithio nginya kũrĩ ciana ciaku. Ona to kwa na Professor Ira ũkĩuga nĩ ngagũra mũgũnda niĩ na njake ndigaikara gũkũ kwanyu ũgathekererwo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ona to nyũmba tu, ona to plot tu, ona nginya cia gũkomborithia wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wohorwo na wohorerwo ũtonga nginya wokũrũ-inĩ. Ũramate rĩu na wĩbange wega. Bwana asifiwe sana. Minyerero nĩ tũrohorwo ti ũmũthĩ tu, nĩ nginya mĩaka-inĩ itũ ya ũkũrũ-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Okorwo ũrenda kuohorwo mĩnyororo ya wakinyia 40 kũharagana rĩhĩ, nĩ ya nginya mĩaka-inĩ yaku ya ũkũrũ. Ũguo nĩ wambĩrĩrie gwĩciria nginya meciria ma rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgakorwo ũgĩtungata Ngai, rũciũ ũgakorwo ũgĩka atĩa, rũciũ ũgakorwo ũngĩra andũ atĩa. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũngĩkorwo nĩ ũkuona arĩ wega tũthiĩ nawe Babuloni rĩ, gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra. Kiugo kĩu nĩ kiugo kĩna hinya mũnene. Na ũngĩkorwo ndũkuona arĩ wega, tũthiĩ nawe kũu Babuloni rĩ, gĩikare. Atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wothe wĩ mbere yaku, o handũ hothe harĩa ũrĩona ta hegũkwagĩrĩra, ũkenda gũthiĩ ho rĩ, thiĩ ho. We nĩ ho ũrona ta hegũkwagĩrĩra, mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ ho ũrona hakwagĩrĩire. Hau ũrĩ rĩ, nĩ ũrona nĩ hakwagĩrĩire. Gĩũke na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra kururĩra kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mũmenye mũrĩ ohore, na mũrĩ arathimĩre o harĩa mũndũ erirĩirie, mũrĩ arathimĩre o state ĩrĩa mũndũ erirĩirie. Na rĩu kumanagia na rĩu tondũ andũ nĩ megũkũra na moko maku nĩ marathime, na mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũkũ rĩ, nĩ gũkoragwo na presence ya Ngai. Rĩu andũ matikwambĩrĩria gwetha experience, nĩ mekwambĩrĩria gwetha aruti wĩra mena bĩba ta ya Jakubu, tondũ andũ nĩ megũthiĩ makũranĩte. Rĩu ndũrĩtharanagwo nĩ tondũ wa ũrĩa ũthomete, tiga rĩu ũguo muga nĩ mamũrejectaga. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndarĩ ũndũ ategwĩka. O kĩrĩa kĩiragia mũndũ ngoro, Ngai egũkĩgarũra na kĩmũkeni. Bwana asifiwe sana. Tiga ũguo mugaga nĩ matiĩkaga. Rĩu nĩ Ngai ekũmahe kũmenya. Na kuma rĩrĩa mũtumia ũyũ egũkũ rĩ,
thibitari nĩ ĩkoragwo ĩhoreire, ona arĩa mararaga makiugĩrĩria matiugarĩgĩrĩria. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ bĩba. Rĩu ti maratathi, ti gũgũrũ anene metagia maratathi. Bwana asifiwe sana. Bĩba ya Ngai nĩ ĩkũruta wĩra. Na nĩ ũrĩ noticekaga, na mũndũ ũyũ egũkũ rĩ, ũkonaga na ũraikara mwaka ũgacokio wĩra, mĩaka 2 ũgacokio wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga tani ndabutĩtwo maingĩ mũno. Ndabutĩtwo maita 5, maita 4. Rĩa gatano ngĩmera nĩ ndanoga nĩ kũbutagwo ngĩcokaga wĩra. Na rĩu rĩa gatano nĩ niĩ ngwĩbuta, thiĩ ngatungate Ngai ũyũ ũratũma mũtũre mũngiĩte. Noguo nĩguo kwarĩ. Na ndathi ndaikaraga mĩeri 3 ũgathoroja naĩ. Ũrogi ũkoimĩra mĩrango-inĩ. Hinya no tũrania wa Ngai ũgakwarĩrĩria, to ti maratathi. Niĩ nĩngereire hau na nĩnyonete. Na nĩ thengio nĩ Ngai nĩ kũngeria kũndũ kũmwe mbere nĩgetha ngũmĩrĩrie. Na ngwĩre onawe rĩu ũkũruta wĩra na bĩba ya Ngai. Wandĩkwo wĩra wa ndereba, ngari ĩyo wanengerwo ndũgũthithagia, ndĩrĩ ũndũ ĩkaga, ĩgoka ĩkanengerwo mũndũ ũngĩ, ĩkainũka ĩtarĩ ritho ĩhana ũguo. Ngai na ng'ani aragĩikarĩra nayo mĩaka 2 na rori ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩrekire. Ai, hihi we ũhana Jona, na ndũganacoke kũrumithania andũ na Jona. By the way, mũndũ wothe wanatungata Ngai tiga kũmũringithanagia na andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo ningĩ ũkerwo tokai, rori ĩno itawa nĩ rĩroimire, ũgĩthiĩ ũkamĩoya ũkamĩhutahutia, ĩgathiĩ ningĩ mwaka ũngĩ mũgima ĩtarĩ eka ũndũ, tondũ nĩwe Ngai arathimĩte moko-inĩ maku, nĩwe wohoretwo. Nĩ mũkũruta wĩra na bĩba ya Ngai, na ũndũ ũcio nĩ mũkũ experience, tondũ kuohorwo wohoragwo nginya itũra rĩrĩa ũrĩ rĩkamenya wĩ muohore. Wohoragwo nginya gwaku mũciĩ gũkamenyekaga wĩ muohore, ona kũrĩa ũrutaga wĩra gũkamenyekaga wĩ muohore. Na arĩa mekũrũa nawe na mekũgarũrana nawe Ngai akamathengia, tondũ rĩu tiwe ũrerũĩrĩra, Ngai arĩgĩkũmenyagĩrĩra, ũthamaki ũrĩgĩkũmenyagĩrĩra. Ngai kĩmenyerere ihinda-inĩ rĩrĩ, hote kwaria kiugo gĩaku na hote kwaria mũgambo waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aromũrathima na Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake. Na nĩkĩo ndĩramwĩra, ndĩ haha ngĩmwĩra inyuĩ mũrĩ ohore na nĩ mũkũmenyererwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ũkiumagara no kĩhũndũka, Ngai arĩkũgitagĩra mĩtino-inĩ yothe ya barabara. Ngai arĩkũgitagĩra maũndũ-inĩ mothe moru. Ngai tũmenyagĩrĩre ona rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ waku, ona rĩrĩa twĩ biacara-inĩ citũ, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo, Ngai tũmenyagĩrĩre. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka, Ngai tũmenyagĩrĩre. Tũkĩrĩa na tũkĩnyua, Ngai tũmenyagĩrĩre. Ngai tũgitagĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũgitagĩre ũru-inĩ wothe. Ngai tũgitagĩre mĩbango-inĩ yothe ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai tũgitagĩre kũrĩa guothe tũkoragwo twarĩirwo mĩano, tondũ nĩ kũrĩa andũ makoragwo maitĩte ũrogi harĩa ũgeraga, nĩ kũrĩa andũ makoragwo mohete njĩra ĩrĩa ũgeraga. Ngai ũgatũgitĩra na ũgatũmenyera, na tondũ tũrĩ ohore ithuĩ tũtiĩnyitio nĩ ũthamaki wa nduma. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ ahoi mĩhianano, ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ agona aragũri, matiĩkũnyitia. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ kĩgongona kĩa Baali, gĩtiĩkũnyitia na gĩtiĩkũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ona wakorwo ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na ũira wa Jesu Kristo, weikara na ũira waku na ndũgetigĩre kũũruta. Ũira ndũrutagĩrwo andũ angĩ, ũrutagĩrwo acio matetĩkĩtie, ũkamonia ũrĩa Jesu ekĩte. Gũtũngana na mwarĩ wa ithe wanyu ti ũira, nĩ kũraha mũrahaga wega wa Ngai. Nĩ ũira na njĩra ĩngĩ, no ninyo na nĩ kũraha wega wa Ngai.
ni kwambararia Ngai uyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire muno. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 5. Ningi o hindi iyo atanahunduka acoke kwao akirwo atiri no gicoke uthie kwa Gedalia muru wa Ahikamu wa Safani uria muthamaki wa Babylon atuite baruthi wa matura ma Juda. Muture nake kuo hamwe na andu aria mari kuo, ona kana uthie handu o hothe haria ukuona hange kwagirira. Nake munene ucio wa arangeri agikimuhe irio ona kiheo akimureka ethiire. Ugai amen. Laini ya 6. Hindi iyo Jeremia agigithie kwa Gedalia wa Ahikamu o kuu Misipa agiturania nake kuo hamwe na andu aria angi matigitwo bururi ucio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu ni mwega na ni wega kumenya Gedalia wa Ahikamu waku nu. Ni wega kumenya Gedalia wa Ahikamu waku ri. Gedalia wa Ahikamu waku nu. Urionegeretwo nigetha uturanie nake. No turanie na andu aria angi matite Gedalia wa Ahikamu. Andu monete ni ratwarana na munene ri ni magwitigagira we na ni hore fwere atwendaga gukinya. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai arokuhe hinya na Ngai arokuhe utorania na Ngai arokuririkana. Thie handu haria hothe ungiona ni harakwagirira. Kiu nikio kiugo kiria kiroima kanwa-ini kanene magiatha Jeremia tondu no ohoro fiu ginya ohoro ginya passport ciake ciohoro, visa ciake ciohoro, na tareke ngwire mukuohorwo ginya cioho-ini iria muohetwo ni mabururi macio muri. Maratathi ni mekumuhe makiendaga na matekwenda tondu ni maramubatara no metuaga matiramubatara. Mekumuhe piu maratathi na mutikamakio ni maundu tikana mwitigire. Bwana asifiwe sana. O haria mukwenda guikara ikarai ho na ndugaikare ho na thina tondu wi muohore. Thino ni ya Ngai. Jeremia akirwo tondu mundu wa Ngai akirwo ikare haria hothe kwenda guikara. Akirwo thurire haria kwenda guthii. Na we tondu ni withurire ku bururi ucio ndukagĩa na roho wa uiru, ndukagĩa na roho wa guthangania. Gĩa na ngoro njega na meciria mega. Uge wa Ngai urokorwo iguru riaku, utorania wa Ngai witu urokorwo iguru riaku, thayo wa Ngai witu urokorwo iguru riaku, wihokeku wa Ngai witu urokorwo iguru riaku, gikeno kia Ngai witu kirokorwo iguru riaku, riri wa Ngai urokorwo iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ugitiri wa Ngai urotwarana hamwe na ithuĩ. Hinya wa Ngai urotwarana hamwe na ithuĩ. Wihokeku wa Ngai urotwarana hamwe na ithuĩ. Utonga wa Ngai urotwarana hamwe na ithuĩ. Toturi hore nituohoretwo mathina-ini, nituohoretwo mathirĩ-ini, nituohoretwo roho-ini wa kuharagania na kuhurunja. Ngai witu amurathime ariũ na arĩ a ithe witu. Ngai uyu amutoranirie na Ngai uyu amwike maundu mega. Turania na andu acio wega toguo Jeremia turanirie na andu. Ikarania na andu acio wega no ndugeke mikire yao ya maundu akorwo matiĩtĩkĩtie Ngai wa iguru, akorwo matitungataga Jehova Jire. Ndukainamirire Ngai ciao. Ngai akiaria na Israeli akimera mabururi maria mugathii mari ma ndurire mutikaneke mitugo ya ndurire. Bwana asifiwe sana.
ndakuhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai mwene ũhoti, twehitha guoko-inĩ gwaku harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora, nĩ thengiũ nĩ gũtuohorera ciana citũ, nĩ thengiũ nĩ kuohora moko maitũ. Nĩ mekwamũkĩra ũtonga mũnene, nĩ mekwamũkĩra hinya mũnene, nĩ mekwamũkĩra o kĩrĩa mũndũ atũraga erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane, wihokeku waku reke wonekane. Wĩ mwihokeku Ngai, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwihokeku mwene thayũ, wĩ mwihokeku mwene hinya, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakũhoya mũno mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria meciria maya makwa na ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twatheria nginya kĩgongona gĩkĩ tũrathimaga twĩ thĩinĩ wakĩo. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tuohorwo guoya-inĩ wa maũndũ marĩa manatũguoyohia wĩra-inĩ waku. Nĩ tuohorwo cioho-inĩ cia mathĩna marĩa manatũma tuone Ngai wakwa, mwathani wakwa, maũndũ ta me maritũ. Nĩ watuohora rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mathirĩ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mathĩna-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtuohora maũndũ-inĩ mothe moru marĩa manathĩrĩrio thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ thengiũ nĩ gũtuohora ũhoi-inĩ na ũragũri na kũrĩa twanaikio na marĩtwa maitũ manaikio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watuohora kuo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora mĩrimũ-inĩ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma mwĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na maruo ma ngoro, maruo ma meciria. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩgocithagia na wĩkaga maũndũ manene. Njũĩ niĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kwambararia andũ arĩa marĩ ake. Njũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra na Ngai ũtũgitĩire. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake mũthenya na ũtukũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũrĩ hinya mũingĩ, we ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, rũmĩrĩra kiugo gĩkĩ gĩaku. Tuohore mũrĩithi ũrĩ tha, tuohore mwene thayũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we Ngai wĩ mũtheru, tũiga we Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai kĩgongona kĩa moko-inĩ maku. Aya othe nĩ ohore, arĩa maigua mũgambo ũyũ nĩ ohore, na arĩa mekũigua thutha ũyũ nĩ ohore, na arĩa megũtũra moiguĩte nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, wĩgocithie na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matarĩ na mawĩra mahe mawĩra, aya matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko, aya matarĩ na kĩrĩgĩrĩro mahe kĩrĩgĩrĩro. Na tondũ nĩ wamohora rũcinĩ rũrũ, hinya wa gũtorania nĩ ũkuonekana moko-inĩ mao. Twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twarana hamwe nao mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndahitha wĩra waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mwene hinya na wĩ Ngai mwene ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya, twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ ndoiga wĩ Ngai ũteithagia andũ ake, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai wohorete andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Mũrungu mwene riri, Mũrungu mwene hinya, Mũrungu mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrwambarara mũno mũthenya na ũtukũ, ũrotũgĩra mũno mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai ũtuohorete, wĩ Ngai ũtũririkanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku makiumagara,
ona arĩa marĩ mawĩra-inĩ kwa warĩ ũtukũ na makĩhũndũka meguoko-inĩ gwaku. Ndametirio gitĩri mwega, twetigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, twetigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, tweyohorania na ruo ruothe rwa ndamathia. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre tuno tũrĩithie no tũmenyerere, tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ũru wothe, tũhithe mũno handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano arĩa maitaga thakame na arĩa mahenjakaga andũ, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha tũmenyerere, tũgitĩre Ngai wa igũrũ, tũgitĩre mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku na ndawambararia na kũrĩwe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa indo iria andũ aya marutaga na iria manaruta na iria marutĩte ona iria marĩrutaga ciĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte taithi na arĩa mekũruta taithi, nĩ thengio nĩ arĩa marutĩte sadaka ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, tondũ nĩ ugĩte nĩ ũrĩ confirmaga wĩra wa moko ma andũ aku na njĩra ya kũmarathima. Marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre kambuni ciao, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ biacara ciao, marathimĩre ũrĩa mũndũ areka Ngai kĩgongona kĩa ma, ũndũ ũrĩa mareka wa gũgũteithia na wa gũkũgocithia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai, ndamahitha wega-inĩ waku, ũtugi-inĩ waku na thayũ-inĩ waku na hinya-inĩ waku mwene ũhoti. Ndamatiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩgetha ũmatungate ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, no twakĩgĩa na ihinda rĩega, na nĩ njũĩ Ngai etĩkĩria no tũkuonana gĩthaa gĩa thaa 4 kuma thaa 2 tuigire nginya thaa 4 ĩkoragwo ĩ repeat. Na nĩ ndĩrakenera mũthenya wa ira gũkorwo repeat ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ya Jambo Radio. Nĩ wega tũripitage ũndũ ũrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo, andũ makĩririkania ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũbango ũcio nĩ ngwaria na Ibragerie kũbanga nĩgetha maũndũ mothe tũgakorwo tũraririkanio tũrathomete kũguũrĩrio na noyo tũraingĩra reke tũririkanio maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia repeat reke ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ĩkoragwo ĩgĩtũririkania na ĩgĩtũruta maũndũ mega mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na kĩrathimo kĩrĩa ndamũrathima nakĩo na ndĩmũrathimaga nakĩo kĩromũkinyagĩrĩra nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Relax na ũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Huhumuka, tiga kũmaka no tige gũtense. Bwana asifiwe sana. Wĩ guoko-inĩ kwega kũrakũmenyerera, wĩ kĩgongona-inĩ kĩega kĩrakũmenyerera, wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ gũgũkũnyitĩrĩra rĩrĩa watua kũhigũka. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mathaa macio mangĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tua
nĩũndũ wa